tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mureri wa Farothi wa Thayo TV ndakugeithia na mwaka mwerũ wĩ mwega harĩa hothe urerorera mwaka wa 2024 ni kuria ndirari turerirwo nĩ mwaka wa kugetha. It's a year of harvest. Riu ndio kwanyu murerirwo tebe oranji ndorera no ni ugitwandikira hau thiini wa comment section nigetha ngimenye we urerirwo mwaka waku no wake. Riu kugu ni ndirambiririe kugetha na January na no amenya kwa njajete gwa Isaac andu ingi matinjui na no amenya we agethaga nginya kwina riua koguo ni ndirakĩambia kugetha kuma January tuterirwo nĩ mwaka wa kugetha kuria ndirari. Uhoro ndukiri hau karibu thiini wa Farothi wa Thayo TV ugitwirorera kuma Kenya na thĩ yothe handu ya ruma. Gacokia ngatho ni uria tutwaranite mwaka ucio rathirire ona uria twambania mwaka uyu mweru rathimwo muno makiria ni gucagura Farothi wa Thayo TV oguo tuhukuiga guku ni kuririragira maundu maria turagwikirira na no nyende wambe utithie second yo 20 wambe hinya hau handikitwo subscribe tu ni mehia manene muno makiria ungicokera thiini wa 2024 kuirorera uhoro witu uta subscribe ite ni mehia manene muno makiria niki tondu no uhetwo kuone rugano tondu rutindo na ruona rukiingira na usubscribe ite no ga click notification bell maita maingi no wonaga ni utumagirwo ka notification hindi turambiriria uhoro uyu mwega. Riu muthenya wa umuthi ndina Apostle Jane Wanjiro na itana mukaribisha tondu ena ndumiriri kuri kanitha ena ndumiriri kuri kanitha uyu wa Kristo ni tondu maundu ni maingi muno maria marikuo na matuku maya marigiririo kwina maundu maingi marathie na mbere na Ngai no araria na no arahuthira ndungata ciake atungataga na kanitha wa International Christian Prayer Church guku Umoja 3 na Umoja 1 na riu ni njui gukiri maundu maingi muno tuko tugicira nake muthenya wa umuthi ari na ndumiriri nayo gwi kanitha kugu wikare hau nigetha ngiriki uria ndireka ndimukaribishe akuhe uhoro ucio kahora itana mukaribisha ri gutume kuria gwa Cool Palace B&Bs ni tondu wa ageni aria maroima nja wa bururi maita maingi macaragia kindu gitagwo fully furnished houses kundu mangiuka handu ha guthie mikawa-ini magoka haha na family ciao ku ni kundu ungirugira ni kundu gukoma na family yaku na nikio twina rooms cia 1 bedroom 2 bedroom 3 bedrooms ni undu wa family koguo iko ni roima nja wa bururi ona kana guku Kenya na ni uretha handu ungiuka na family yaku ringi turi kuri andu matumagwo ringi ugatumwo kiwira uke Kenya for a whole week or a month or 2 weeks na ni urenda handu ungirisaverwo handu ungihota kurugira na handu ungihota gukoma na kwina indo ciothe nginya fridge and everything na indo ciothe cia kuruga kundu kwina wifi na nyumba citu cia kundu kwina lift koguo tukiri naho ungifatara tutire na goro na hanini kirio gwiko kuhura na beno gukuhe nigetha urisaverwo tene namba ni 0748 999 000 0748 wafishi ya Cool Palace B&Bs cia haria Muthaiga Square first floor wing C room number 110 na cio nyumba ici cia ire kuria Rwaka Roysambu Kiambu Road bypass Ocean Estate na kungi kuingi toro uguo tuningi wakinya airport makuheaga airport transfer free of charge guka thiini wa B&Bs ciao gukire gwika ni kumahurira na mbeo na ni join ukuri serve wari serve riu ugakora magweteire airport muthenya ucio gakorwo ugikinya nducokoro ri mwega na kukuria bypass hena supplier munene wa tirazo kuri andu aria maraka frati cia gukomborithia ngimagaka nyumba cia guikara masionate bungalow mikawa makanitha handu hothe uramenya ni harabatara tirazo faranda-ini kuria flat roof iguru guku nja-ini yaku riko kioro handu hothe harabatara tirazo ucio niguo wira wao ndukahe mundu ungi tondu aya ni o supplier nene thiini wa Eastern bypass na gutire handu matararangithia kuguru wameta wi Nyeri wameta wi Nanyuki wameta wi Mombatha wameta wi Naikuru wameta wi Meru handu hothe ni maronka na ni mareka delivery services ni mekaga installation na makwenderia materials icio na cio ni very genuine na toro uguo tuningi magagitigirira ati ona wewe kirite tirazo hau tene no makueruhirie na njira ya guthambiria na acid na mahake polish igatheuka igatiga kuhunyuka na ni makore installagira kindu gitagwo old terazo ukomahurira na namba eno 0798 079 000 undu ucio korwo ri mwega ndikiririe na
kuria kundu gugwitwo Shama Gardens haha Komarok niyo tuire unjirite gwethera kanyamu Komarok na riu ndirakuoneire no ni tufuroti tuni tituingi to 50 by 100 kumaro wa yurathi ndagika 30 handu hetagwo Komarok andu ni mahoe wuma kantafu uthie hau mbere handu hetagwo Komarok ukuigiro ndagika 10 tu ukore mugunda mwega muno makiria utari na goro wa 600 uri oraigirira deposit ya shiringi 100 icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ukuhe namba cia thimu ungĩenda kumenya maingĩ megiĩ Shama Gardens uka inbox yakwa na no hurire referee 0798 008 008 na wali na referee kwa tokera 0723 734 771 Shama Gardens Komarok ukorona yo kigira ugie kanyamu kaguda road kundu ngikara na wake mucie muthaka muno makiria andu marorete kaguda road mundu witu naye wihike riu njitikiria nigetha ngorwo ngikaribisha mugeni wakwa na no waitura riri tondu reithio ndia cia tutukirio within ti haraihu muno makiria etagwo Apostle Jane Wanjiru karibu sana. Amen. Ndakena muno makiria ni gucera guku ngeithie murori wa Prophetic Thayo TV na kamera eno kaneno. Muthikiriria na mwiroreri ni ndakugeithia muthenya mwega amaritwa ni togwa igwa njitagwo Apostle Jane Wanjiru wa Kamau kana Apostle Jane Kamau nirio andu mamenyerete ndikire mutumia muhonoku na wendete Jesu na mutungati uratungata ritwa riria Ngai na nĩ njerete gũkũ kwa ndungata ya Mwathani nigetha nginyie uhoro uria Ngai witũ akoretwo akienda mũkinyire na nĩ honokete na nĩ hunjagia uhoro wa ma na kuruta andu iguru rĩgwĩtĩigĩra Ngai na iguru rĩgiĩ gũthaitha Ngai nigetha Ngai witũ nake atuĩke wa kugarũra itũra na bũrũri na mĩciĩ itũ. Ũguo karibuni sana nigetha tutwarane hamwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Alright, Apostle Jane Wanjiru tambo tutariria Apostle Jane Wanjiru no kamwĩria tuingĩrĩte harĩ ũndũ ũrĩa tũkire wĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Apostle Jane Kamau nĩ mutumia wahonokirio nĩ Mwathani ekaire tu kanini na honoka akorire gũkĩhunjio gwitũ gĩcagi-inĩ na gũkũ Gatanga kũndũ gwĩtagwo Kĩgio na rĩrĩa ndakorire gũkĩhunjio ngĩigua mũhunjia akĩra andũ itũra rĩu nĩ rĩrahĩa na andu mahonoke aria matari ahonoku ni mekuhia riu nie ni ndahonokire ndi mwana munini muno ni tondu wa kuigua ati ni kurahia na mahinda maria ndathire kuhonoka jetereire hau nigetha ndikihoerwo otoria ndahonokete kanitha wa roho wa Kurinu na mahinda mau riria ndakire hau ni gwakirirwo gugikirwo ni munabii akiuga mwana uyu ni ndungata ya Ngai na mwana uyu ni munabii wa Ngai munene muno na mwana uyu ni akuheo macini unie ndakeinuka ni ndagithire ngikira mai mamu ni ndahonoka na ngikimwera ni ndakirwo ni nguheo macini onake ndamenyaga ni atia tondu anjuragia ni agutuma nguo ngimurona ni ndinamenya no ndirenda gukwira thutha wa kindu ta mweri uguo ni ndaihuritio na roho na ni ndathiomaga tondu kundu ndathiaga kuina kana kuhoya ngaigua ngiaria maundu matarereweka nganyita kanua ngaigua ndiraria undu kurereweka no ni ndokire na Ngai akindeithia no horo ucio gituika wa guthera thiini wakwa na ngituika wa gutungata Ngai ndi mutumia wa ndikairitu ngituika muiritu ngituika mutumia na riu thutha wa gutuika mutumia o Ngai agithie akiheaga uhoro kuria ndiratungata ngerwo urerwo ni Ngai umutungate uriendaga nigetha gukinyia level ngienda gugutwara ni ndahonaga ta nguhurana na uhoro ucio tondu nie toria Ngai oe nie ndiatuite itua ria gutuika mutungatiri nie korwo ni nie ndoragio ona ingeigeirwo choices ingendire nduike a great business woman tondu nie ndari mwirutiri wira munene muno ndahingura guo kuria gikomba gwa ciana kiwanja gia gacoco na riu ni ndaiguaga ngarigwo riu ndirerwo ndungate Ngai na cio ciana ciakwa ngororia nako no thutha wa gwitikia ni ndatindikirwo ni Mwathani nginya gwikinya handu by the way ngirwara ngituika riu ndingiaria ndathiaga ndihumbirite uguo kanua ni tondu ni ndakinyire handu ngiremwo ni kwaria undu kana uriku na nigumenya my sister wiho tuhunjagia nake ni mutungati etagwa Pastor Jude wa Kamau na ni nie ndamwamura twi nake kanitha-ini ni nie ndimuitiire maguta ni my sister ore unyumite thutha uguo wa mbere ngiamba kuona Ngai tondu mwaru wanyu kwagite kiro muitiriria maguta na oke maguru-ini maku atungate ni kuona Ngai munene uri utungataga owo agioka na tukihujia muno nake na nie njiraga kanjira atiriri Jane tiga kungangana na Ngai ni agukuraga
tondu ria muico ndahitirio ni ngari haria ngara ikwitengerete oguo njiritwo ndigane na mawira makwa ngahunjie riu nani ndirenda riri ngakoragwo na thiko cia guthie gukihoya tondu muno ndari ndegemeire mwana wa mahoya tondu na thaici nikio kanitha uraigwa itagwo prayer church tondu Ngai anjirire nduike mundu wa kumuthaithaga na nie ni ndathaithaga Ngai ona muthi kanitha iria ndiratungata andu ingi aria moka matoi kuhoya mairu marugamaga makaiga nie ndiroi kuhoya na nimenyete guthaitha Ngai tondu guthaitha Ngai nikuo gutumaga ndugu itu na mwathani inenehe na riria ndugu ya neneha yaku na Ngai agutuaga murata wake wa hakuhe muno na kambia gukuhithuriria hitho cia maundu maria arenda gwika tondu watwika murata uguo nimenyete Ngai akoretwo agitwarana nani tondu ni ndatwikire mumumathi na njira nene muno na ngabundithia andu uhoro wigie kumuhoya na Ngai akinjira andu aingi ni makoretwo makimwitikia no maka makinya magatiganiria tondu marona ta makinyia kuria Ngai witu endete wira makinyie no Ngai aroiga twicokaniririe ciana cia Ngai nigetha tutwike agukinyia wira uyu wake kuria twiteire uguo mahinda mau riria ndetirwo Ngai ni ambirie kuhuthira na njira nene barothi tondu ni ndiraririkana ni ndathiaga na undu wa kuhoya Ngai akahe maundu maritu muno mundu akakugura nguo Ngai akanjariria iguru ria mwana ucio aragurira nguo na thutha guikarangite ni ndirikanaga ndi haria ngara ndendagiria nguo haria ndi Sailord ni hari mutumia wari muithiramu na ni ndamutwaragira nguo gwake nyumba tondu anjiraga wona woka na nguo ire ciothe cingeigana ciana ciakwa undehere riu ni ndoire nguo muthenya umwe ngimutwarira ndamutwarira ciari nguo cia mbeca we no njuge ni nyingi tondu ciakire kindu 15,000 kahi gake getagwo Muhat ndaingira ri kahi kau gatia ndugiriire uria kandugagirira hindi iri ingi ngimuria etagwo Mariam ni nini mbaya akinjira mwana wakwa ni ararwarire kuma hau Njohero oguo ndarathie na maguru ona njetereire baba oke tuthie thibitari na ndagire ngimuria atiriri unaamini Mungu anaponya ajokeire akijesi we iko ita Mungu ile sisi iko ita ngimwira akijira sawa we ita hiyo Mungu yako akioya mwana tugithie gwake na thiini ndenda gukwira toria Ngai aturaga muoyo ni ndetire Ngai ndajono de kana kauga gitembea na mahinda maria gatembeire he kiugo kimwe ajuririe atiriri Jane nikuulize Mungu na Yesu nani iko na nguvu mimi iko ita Mungu mtoto afana pona wewe iko ita Yesu mtoto ikatembea ngimwira hii jina Yesu iko na nguvu sana na nginya thaici ni ajiraga muthuri mani aje oka wete Yesu yako kwa hivyo Ngai witu agikorwo akindungatira na njira nene haria ndarutagira wira hagetiga ru gutwika ni thoko ya nguo ni ngikinya baruthi ndirakura andu aria mende Sailord mangendirikana wega haria rirwizi hau haria ndatungataga ngakora andu maihurire atumia manjetereire kamera simu ngenda muache ni hangisha manguo mukuje sana ne makanjira asa we tuhoere nginya ndamoragia no we no kwirire nie ni hoyaga makanjira asa we tuhoere nginya ngiambie guthia kanitha lancha he kanitha witagwo Shalom hau uguo ugikoroka ngara wego nyumite na Sailord he kanitha we hau riu ni ndathia kuhitha kanitha yo mathaa maranji ngihitha ta mathaa meri tondu itharu ni gwatumia moka guthinia Nidakinyire handu ngirwo ni Ngai atumia aya ndirakurehere nigetho mahoyagire tondu mena mathina maingi muno ni ndoimire hindi ndaikaraga na haha umoja thiri ndaima ngia gutiga wira ngiamba gutiga guthie tondu ni thinikire muno ndatiga ndathire kirima riu ndi kirima ku ngomete ngihoya kundu gwitagwo Kisaju Prayer Center niguo ngomete ithaa ria thaa kenda ndaharũrũkĩirio gĩtambaya kĩa Bruce ho macuka tukoragwo makanitha mandĩkĩtwo International Christian Prayer Center ngĩrwo ũkĩre ũkahunjia gũkũ riu ngĩrigwo kanitha ĩyo ĩkũ tondu kĩndũ mwaka wa 205 rĩ nĩ ndĩrĩtwo ũkĩre ũkahunjia Tabernacle of Christ na rĩrĩa ndarorire ndangugu rĩ ngĩkora kanitha ĩyo atĩ California ngiuria kaina ke urajira kiroto ici na maundu maya ni fani tondu riri no witu wina nja ati ni ngugithie ku ni ngithie ku na njira eriku riu nario ritwa ru ngigugu ngiaga kanitha witagwo guo ngihurira my sister cio ngimwira Jude tandorera ngihurira mwiritu ngiwitagwo ani ni pastor witu kanitha hindi amendagia tauni makinjira gutire marona International Christian Church marona maundu ngimera International Christian Prayer Center ngirwa gutire ni ndakoma ngiuria Ngai riu ni ndigukuremera ni nguthie eko kanitha ngirwa warahuke no thio kanja kire prayer center thiino itura ria umoja
riu ni ngirigwa atiriri ni ri Ngai ahe murigo uhana atia ni tondu riu ri ngurutako riu ni ndagiukira na ndagiuka ni ndahoire Ngai no ni riu haria ndahoyaga Ngai andu ni mokire makaihuraga gwakwa nyumba ngimenya riu ndigucoka kuhoyanira nyumba Ngai mangithi ngikombora kanyumba ndarihirio 10,000 ngikariha 20 na ngigura ite 5 na ngiga metha riu andu mahurira ngamera atiriri mutigoke riu wira-ini reke ndute wira muthenya we Wednesday ri mugai andu ndonira nyumba umoja na tukahoya na inywe riu ndiko Ngai akinjira ngeta mutumia ungi wetagwo Reverend Alice ngimwita oke ahoere nyumba ni ndona nyumba akinjira aho akinjira Jane Mungu ameniambia hii ni kanisa ngimwira we maundu mau utige ni ndirenda kanitha tondu ndatongoririe ni njui gutongoria andu acokaniririe no ndio gucokaniririe riria ndaikarire kou ri andu ni mamenyire ndi handu thiaga ndihithite magioka gwe Sunday mwe ndarahuka Jude nake akihurira thimu cio my sister akinjuria Jane rucio ni ugathie kanitha ngimwira sona ndigathie handu ndirakomborire nyumba ngatinda ku nyumba yo ndihingire ngiaria na Ngai akinjura nani niguo ngoka tondu hena ihoya ndirenda uhoere ogwo ona ndigathie kuria thiaga ngoka ku my sister ni okire na kahiga kioka ri ni twahoire ihoya ria rinene tugithoma nake muthenya ucio wa mbere Sunday nwe ngikiuga no kuo nguthi ni ona ciana ciakwa ndiraciera ndina kanitha marathio kuria mathia kanitha magioka my sister ndathie kanitha ri Sunday yo yafuatire ri ni ngomete hau mbere ndikite to ni nyendete kuhoya ngomete na ndogo ndihumbirite ri gukira ngikora kuihuritwo baruthi ngirora ndungirira ngimuria inyui no mwirire muke guku neno ti kanitha ino ni nyumba ya ihoero muthie kuria muthiaga kanitha tondu riu ri ni guku ino ti kanitha makinjira ugwo hoyaga ugwo tugire tutiguthie tuguka guku ni ndaririre muno baruthi ngikoma ngiuria Ngai andu aya ngumahirako Ngai akinjira atiriri ona muthi ni riria ndiraririo nigetha menye ni Ngai ri ni njaragirio haha na thauti iria injaragiria ni thauti very familiar ire itari ndamenya who is that but ni thauti very familiar injaragiria haha ogwo na riria araria ndingihota kwihugura na ndingihota gwika undu njikaraga ogwo ndimithikiririe akinjira atiriri thauti we kinjira atiriri ni ngukuonia uria ukumeka na kuma hau Ngai akindeithia riu andu riria mokire ri ngikiambia gukimahunjiria ngiambia kumera riu guku ni mwana guku gwitagwo ni nyumba ya mahoya uguo twambie kuhoya riria andu mambirie kuhoya ri Ngai akiambia kuringa ciama nene na before tukinyite hau he atumia twahoyaga nao he family na corona mamenye ikoragwo Nyeri mutumia wari mukuru na muthuri wari mukuru maheirwo namba yakwa kuma Kiambu hospital maheo namba kuma Kiambu ni mahurire thimu magikinjira maheo namba tondu muthuri ucio ni akoretwo arwarite cancer na yari stage ya 4 na mutumia ucio ahurira njiraga atiriri ndigwa ta wika iritu gakwa thoguo ahana na mundu uria wahe namba yaku anjira ni ukuhoera na nitukuhona na Ngai akiringa kiama mutumia ucio ni maimire nginya Nyeri makingora hindu ru ni ndathama ndoka hau moja wanu guikara mangora makinjira nie tuka gukuona tukiraga Ngai waku ni thengio kukimenya ni Ngai ugwitite riu ucio niguo wari sign ya mbere ya kumenya ni Ngai ni ekite ni tondu ni ona ni ndeciragia atiriri kuhoera mundu ahone ni ta maundu na gutire no kuga andu mutigie kuheo sarakazi hau ati vituko murudu ongandu kiugo ni kuga kiugo na Ngai ageka tondu ni ndaririe kiugo Ngai ageka ngimenya ndena ndio ndo mahindari at least with that introduction ni gwenda muthikiriria bia kumenya kana mundu ria bia kumenye nigetha ukiheana ndumiriri iria ukuheana akorwe na rough idea ya no ukiheana ndumiriri yes riu wakinya hau ri Ngai ni akoretwo ahete ndumiriri nyingi muno cia bururi witu wa Kenya tondu ni ngoretwo ni ngithaithanira bururi uyu na riria ndirathaithanira bururi uyu ri njiraga Ngai ahe bururi witu thayo nigetha tuone gwa kuhunjiria kiugo giake tondu kungikorwo gutari na thayo ona kiugo giki turahunjia tutingihota gukiheana na riria ngoretwo ri Ngai ni aritie uhoro wa maundu maya mothe mekuo mangi ni makihitukite maya kuma 2021 na ndumiriri ya mbere ria Ngai acokirie akihe ni aritie na kanjira ni ambite akanjira gutire githurano
no horo cio ndingiakuga no andu ni mahoire na njira nene muno Ngai witu agitikira na gukiaga mbara tonderaga andu tuhoe gutikarwo na Ngai akigua maundu maria mangi Ngai acokire kunjira ni ambite akanjira uhoro wa Central na ngageria kwira andu no andu makinjira njokaniriria andu tuhoe ni undu wa Central na riu ni ngariguo ni barothi witu ri ni ngwambia kunie mutumia utari handu ari mutumia utangirugama ona platform ini ndangionwa heo tondu korwo Ngai witu na uria ngoretwo ngihoya Ngai ni andeithie hote kurugama tondu my mission is to serve God no other mission. I have no other mission. My mission is to serve God only. That is my mission. Ngai ni ndirenda handu igurugama hote gucokaniriria andu nigetha metigire Ngai Ngai no nyende na ngwicire nikio Ngai araheire murigo nake Ngai arokurathima ni gwitikira kuhe platform ino nyanirire uhoro uyu tondu ni uhoro turite Ngai aritie no gaikara ndumaini tondu riria Ngai anjirire ria mbere anjirire njire andu ni ndonaga bururi wa Central kwina bara yari nene muno na ngiona anake aingi makuite ndonaga thakame igitherera ku na ngira ndukira ituhoere bururi witu njikarite uguo ningi ndumiriri ingi igiuka ngiona ndi gwitu gicagi ndi ku gwitu gicagi ri ngiona andu mokite na baitho uhoro cio ni toragiuka andu mokite kunjetha makihoya mai na marita atungatiri na mahinda mau atungatiri acio mokite ri gugikorwo kware na ithima ciari ku ati ni ciahoire ati monagio ni kairitu gakwa atiriri kiria kiari githima ni kiahoire ni mikuru iku ithima ni ciahoire riri ingerire nyumba ri ati we ni riu ngikora ndirathoma ibuku ria Nehemaya 5 1 nginya 5 iria aragia uhoro wa magoti hindi ino ni ndumiriri ya 2021 tha inyanya na 20 cio 2023 sorry ni ya 2023 mweri wena 2023 mweri wena tha inyanya na 20 cio tuku ngikora Ngai akinjira uhoro wa uria andu makoretwo na ihinda iritu na ndathoma Nehemaya 5 1 nginya 5 na 9 1 nginya 5 na imwe ni aragia uhoro wa magoti uria andu megwituika refugee ati tutwikite ta geni thiini wa bururi witu tondu turaruta wira nigetha turihe muthamaki igoti riake riu Ngai ni anjiraga andu macokanire mahoe ni undu wari turi uguka ungirora kenda Nehemaya kenda uria roiga na thutha wa uguo Ngai ningi agiuka akinjokerera akinjira njarie na andu magerie gucokaniriria andu mahoe thiini wa bururi wa Kenya wi wothe tondu riu ningi undu uria Ngai acokire kundehere ngiona thiini wa bururi wa Kenya turekira nguo cihanaine ta ngombo nduri na rutha rwa kugura nguo iria urenda we mugwikira nguo iria ihitukitio gutire mundu wina rutha rwa kugura nguo iria arenda ngigwa Ngai akinjira counties ni kugaukana ngigwa Ngai akinjira ugithie county okorwo wi Murang'a ugithie Nyeri kana ugithie Mombatha kwina sheria gukorwo kifuata nigetha ukinye kuo ngigwa andu Ngai akiuga ati ni tuguikara turi andu ta ohe ni undu wa mawatho maria mekugia thiini wa bururi uyu witu wa Kenya no Ngai riu twakia mwaka uyu ugiuka gukiari mwaka utukiruga ri niho riu Ngai aranjokereire ndumiriri ingi na hindi iyo mbere-ini Ngai ni akoretwo njaririe evangelist Ruse wa Ngujiri mutumia nyendete muno na njaririe Jeremy macokaniririe andu na undu wa mahoya ndiahotire kunyita evangelist Ruse no ndahotire kwaria na Jeremy Damaris na akinjira tondu Ngai anjiraga mundu wothe onamenya ni wa Kenya kana nja ya bururi kana ku tunyitane tuhoere bururi witu na akinjira uhoro ucio ni ekurora ndihotire gukinyira evangelist ndihotire kumukinyira na riu thutha wa uguo ngakorwo no ndirahoya riu Ngai ndumiriri iria araheire twarugia mwaka uhoro ucio Ngai ni igaga kiugo kiu message urahirwo ni ama Ngai ni aranjire mwaka uno wa kugetha no nduragethwo ni andu othe ehe Ngai aranjirire uragethwo ni aria mahandite uguo Ngai andu mahota kukana onabii uria waritie no ni tondu matiekite uria Ngai witu endete no Ngai aroigire ni mwaka wa magetha na riu apart from that message ni ndiahirwo message ingi twarikia
kesha ya first ya 31st ni to inuka ore mundu akomaga ni ndareheirwo atumia ana atano mena itambaya ngireherwo mutumia wina gitambaya kia Women's Guild, ngireherwo Mothers Union, ngireherwo CW ya Catholic, na ngireherwo mutumia independent, na ngireherwo mutumia ungi wa mwiso wari na gitambaya no gitambaya kiu giake kiandikitwo church gitiare na ritwa riothe no giacoretwo na gikandikwo church. Ngerwo ni Ngai njira atumia acio othe mohagwo itambaya ta giki ndina kio gia kanitha. Itambaya icio ti cia itate. Itambaya icio atumia Ngai aranjira ndimwire ni itambaya cia kigongona kia Ngai. Ni itambaya iruteirwo kigongona thiini wa githinjiro na mukaneyo muri atumia muciohe ni tondu ni mwihokekete na mugetikirika thiini wa kigongona igongona ire muratungata. No aingi o mwaneyo mwatwikire ni itate mugitu ikundi icio cia atumia ni micemanio ya gwetha ria mungicokaniriria mbeca cia gwiteithia. Ngai aranjirire ndimwire ni cia kigongona itambaya icio ti cia itate. Mutige itate thiini wa kanitha wa Ngai. Atumia Women's Guild Ngai ena thina na inywe muno yambitie na kathinduro ya bahati ni ndirareirwo mutumia omwe na ningumugweta ritwa tondu ngimuririkana no athomaga kou ndirerwo ni Ngai atongorie atumia ari othe mekuwa matongorie amere Ngai arenda macokanirire na mathondeke mithingi upya tondu mithingi iri ari yakiambiririe ni yaninirwo. Uguo Ngai aroiga atumia mwarahuke, atumia ACK ari othe muhumbitwo itambaya cia kigongona mutige gukua itambaya icio tari cia itate kana tari cia wirongi. Ngai niwe wetikiririe muohwo ni tondu ni onire ni mukinyaneire no inywe muohwo mugitua ni itambaya gia kawaida na Ngai araiga ingi ni monetio thina ni itambaya icio. Aingi Ngai araiga ni manineirwo ciana ni itambaya icio tondu muohaga na mugathaka nacio mukaga gucietigira. Ngai aranjire ndimwire itambaya icio cihana nguo iria ciehumbagwo ni athinjiri riria mararuta magongona na ati itambaya icio aingi ni muri aira mwanehumba kwina thina mugeta Ngai agoka. Uguo Ngai araiga itambaya icio wa mbere ciheo gitio. Wa kere Ngai aranjira atiriri atumia aya ni ari othe mohetwo itambaya kanitha-ini iria yothe utungataga ko ni kuheanagwo itambaya na wi muhe gitambaya gia kanitha. Ngai aranjirire ndimwire o atumia ni ithuĩ tũĩ ruo rwa ciana atumia na ndiraheo Jeremia 9 iria roiga atiriri mũraini wa mũgwanja ati ni njariria atumia aria marĩraga na kĩgi marĩrĩre Ngai nake ni akũmaigua. Ngai aranjira atumia othe tũrũrũngane ari othe mena itambaya. Ngai ndanaria atumia matari ahe itambaya aranjirire uhoro wa atumia aria mahetwo itambaya marũrũngane othe tuhoere bũrũri witu na twahoera bũrũri witu Ngai araigire ni ukuhona tondu bũrũri witu ni mũrwaru. Tutige kuorotana tutige kugonga ni ng'ania ithuĩ mission itu atumia tuke hamwe tucemanie Kenya handu ya ruma kanitha wa PCA Women's Guild handu ya ruma atongoria othe mwitane CW mungane Mothers Union mungane atumia independent mungane atumia priesthood mungane atumia ICPC mungane atumia othe mahetwo itambaya mungane tunyitane turire bũrũri witu. Na Ngai aranjirire wona twarũrũngana ithuothe mahoya maria tũkũrũrũngana twĩte Ngai bũrũri witu no ukuhona tondu Ngai aroiga bũrũri witu wi hatĩka-inĩ. Bũrũri witu hari uri baruthi wi hatĩka-inĩ no andu ni maraiga ona makoiga matige kwaria maundu maingi tondu uria guthiete ni guthiete na mutongoria witu tutamuhoera Ngai onake nigetha Ngai witu athamake thiini wake riria arathana nigetha onake Ngai akamutongoria na njira nene tutiteithia no twacemanie tuhoere bũrũri tuhoere atungatĩri tuhoere atongoria a bũrũri othe ari othe mathuritwo kuma MCA tumahoere othe bũrũri no ukuhona na twahoya Ngai araiga mbara ciraiguĩkana kũraihu kwĩna mbara ciraiguĩkana ati ni ikurugama. Uguo niguo Ngai witu arendaga tuhoera bũrũri witu na tuhoera bũrũri witu ni uguthira. Iyo ni ndumiriri iria ihatikite muno muno mwaka uyu.
ogwo ni kiringi kuhoya barothi undeithie tucokaniririe campaign no ndukareke kinye haha ndukareke tawoyo uhorerio haha undeithie uria tugwika nigetha tucokaniririe atumia othe aria megwitikira guka tuhoere bururi na Ngai witu ni aguteithia na kwagirire na Ngai aranjite ni mahoya ma thiko ithatu mahoya ma thiko ithatu na Ngai arahe mabuku ma ibuku ria atumia aria arahe uhoro wa Esther na njira nene muno aranjira Esther ni athaithire Ngai Esther ungirora Esther ni athaithire ruriri rwa rubangite kuninwo na magithaitha Ngai na Ngai akimahe gwitikirika kwi muthamaki na itua riria riatuitwo rikininwo ogwo na ithuĩ turi atumia Ngai ndananjira athuri aranjirire atumia ati twahoya itua riria rituitwo Ngai witu ni akugarura andu matiguthira andu matikuhinyiririka bururi ni ukwarahuka na maundu ni mekwagirira riu ingiuga Ngai witu aririkane andu ake undu ungi ndinaguo ni kuringana mwito ucio ndiraiga njititwo ni Ngai wa mbere ni ngocaga Ngai barothi tondu ngithoma maandiko maraiga ona Jesu Kristo ndatwikire wa gwitikirika kwao no nie itura ria gwitu ni njitikirikite na njira nene muno tondu tariu kuma mweri 23 ni Christmas ino na ndiwire racamaga ni ndiari na crusade nene muno itura ria Kigio na ndira twika wa kwariria itura riu na ni ndari ku hindingi ni tondu itura riu ni ria nyaririkite na ngioya njohi ngigurithia njohi kirabu ki hau njohi ingi ikirehwo na andu mamakaga muno mariguo muhunjietie njohi ni kienjukwa iguru yoka ni ndakunurire ngimiruma ngimeitaga ngimira ndukunina ciana citu ona ndena clip ona no korwo hikuri andu inyu andu akigio aria mwe hau ni mukwaria comment-ini kwi umwe wari supplier amerugagira sania kwa higuo sania gathie kiandutu ndirakwira tha ici atigira kumiendia na akihonoka hau ngiura ya confirmation mutumia murata wakwa anjira horo cio ni ngwitikia tondu gwitu ni kuo kurari depot gutiendagio njohi tura ria Kigio ni thirite riu mwito ria ndinaguo Ngai ni anjirire njoke ngahunjie na ni ndiroragia andu he andu manjuririe atiriri atungatiri makinjuria we no hunjagia Nairobi ri niki kiratuma na muhunjie kiumia crusade nja aimagia crusade ni gethe ndie ritwa ria kanitha ri kuri arahunjia ri we guku nduri na kanitha ri uroka kuhunjia niki ngimwira mwito ria njititwo ni Ngai ni wa kuhunjiria andu magaruruke tiko hunjia to mundu ni ndinyitire to mundu ni hunjia andu na aria ndahunjire kuma kihonoka ndamatumaga makanitha maria me hakuhi na ngita tungatiri aria twari na tungati mani supportete to ndathire nginyitithania atungatiri aria othe mekuhe na makanitha 12 hotete kunyitithania tura ria Kigio na ngigoca Ngai tondu njuku aria twatumagira twahetwo ni kanitha wa PC ino ni kumikombora PC ya kukigio riria maiguire ni nie ndina crusade ona ni aringa njuku yo ni aringagio murimo wa Kigio athie kahunjie makiuga okorwo muhunjio ucio muiretu manjita muiretu tondikirereirwo kuinda mahunjiirie njuku eno tukuneana mbia tumanengere mahunjie na ni ndahunjia thiko ithatu na Ngai witu oka na eka maundu tondu Ngai aranjirire ta ucio ndirakire itura ria Kigio ndigeterere ohore o mweri Ngai ngira kwe tondu mwisho wa mweri uyu ni nguthie crusade ingi ku itura riu na hunjie na ndarikia ku kuria kungi Ngai akunjira ngathi ngihunjagia matura nigetha itura rigaruruke. Wow, thank you so much. Ni undu wa guka kugayana ndumiriri yaku na ithwi. Na ni njui undu umwe he undu umwe ngonjitikitie ati uria Ngai aritie ndacenjagia. Na oiga mutigeke-ona muthie na mbere na gwika no mwambage kurehanira thina nake na koguo ndumiriri yo waheana kuri mundu wothe uguthikiriria amenye hindi Ngai heanaga mukana na mukana wake ni muritu muno makiria tondu andu maga kurumirira kuringana uria Ngai arenda ni mekuhurwo gifungo kia Ngai na gifungo kia Ngai ni kiritu muno na especially ndiona Ngai tena fatana kanitha muno nyararira kanitha muno turugenda ni kinyite handu yo enyewe ndireririra Ngai ni ararira kanitha muno na kuringana uria maundu maikaire thiini wa thi no turona ni matuko ma marigiririo na koguo nikio Ngai ararira kanitha na nigetha akore ihaririirie ungiaga ukara we yiguete ni ukona thina muingi muno makiria ndake na muno ni guka kugayana ndumiriri yo na ithwi na nje no tugwikara tukigeana mahinda
macio na magukihunjia na maundu mangi tugukiaria Ngai atuhotithie na atuhe ihinda otarire arikiria kuonekana na ni ndacokia ngatho ni tondu wa kuhe platform iyo nyanirire kiugo giki kia Ngai ogwo riu ni nguga Ngai arokurathima neke ministry no maundu manene nawe murata wa mwathani wi hau witikire tu kundeithia gushare na kukinyia ndumiriri ino nigetha andu othe tuke hamwe tondu mission ni kuhunjia noguo iga Ngai araiga ni ararira kanitha ni horo wa matondu nuona etete atumia witikio wothe nigetha maungane Ngai ndararora dini arenda andu othe maungane ona takundi ari na crusade kurari atungatiri 12 ni ndi wa 12 atungatiri a kanitha tofauti turanyitana na tureka crusade na itura niriri kuhona uguo na ithu twanyitana uguo Ngai igite atumia ciothe tondu Ngai aranjire atumia ni mari ruo na atumia ni mathaithaga Ngai na ni etikaga ni henyetwo ni atumia uguo ngona mwetikira atungatiri mwetikire kwariria atumia aria nao na watumia makanitha mothe ndaniga ni kanitha fulani to icio ndagweta tono igwa kia muico kitambaya kirandikitwo church baithe wikirandikitwo church uguo ni makanitha mothe tungane turi atumia turire Ngai na ni aguka amen. Well, thank you muno makiria mundu ngenda kwaraniria nawe angikunyita atia mundu angenda kwaraniria na ni ndi na namba ya thimu na niyo 0722 29 54 19 0722 29 54 19 chwekaine ta apostle Jane wa Kamau na Ngai ni akundeithia na ihoya riakwa rinene ni andeithia njake prayer center. Okay, thank you so much mureri wa Farondi wa Thayo TV tumana apostle Jane Wanjiru kana Jane wa Kamau na uhorocio akiheana uthikiririe o digest na wike kuringana na uria Ngai witu arenda tukurikiriria hau ni undu wa mahinda da nigetha tukorwo tukirikiriria na rathimo muno makiria muroi ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ na muno makiria kurumirira uhoro uyu wa Ngai tondu tutigutiga gukuhe uhoro uyu wa Ngai nginya mwaka wa 2024 turi haha no tuika tugikwira uhoro uyu wa Ngai na niguhutiria ciĩgie Cool Palace na bio ni 0748999000 na kuhutiria uhoro wa Express Terrazzo Center kuria bypass mahurire 0798333000 na coka ndakuhutiria ciĩgie Shama Gardens kule mwana wako Marok ukumanyithana na beno 0798008008 makiria mothe make sure no subscribe na nigetha utumagirire maundu maria mothe turaheana haha ndukae kuriganirwo ni kurumirira maundu maria mothe tuheanaga haha kuguona wa subscribe ni mari gukinyagira in on time. God bless you. Asante. Bye bye.